Good morning, Roshini Rwega. Turathi na mbere na kunyitanira nawe gacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gutuhe muthenya ungi mwega kiroko kiega mucii munene wa Nairobi ni kuraura na ndirakimenya icigo ingi no guthathi na mbere na kura na ni maundu magegania ma Ngai kuma riria tweriragirira ati gugukorwo na riua gukaga riua kuria tweriragirira gugukorwo na mbura gukara tondu Ngai ekaga kuringana na uria arenda na ni akihete andu ugi. Good morning, maundu mahana atia ndiha nguririkania ati Ngai ni arakuririkana ringi na ni areka maundu mangi mega. Umuthi ni muthenya wa kuhunjia na nitugukorwo na muhunjia tukirikiriria no nguririkanie ati Ngai ni aririkanire mundu etagwo Meth etagwo atia Mephibosheth ari mwana wari raini-ini ya Saul na ni atuikite kionje na ni orite nake hitha kundu kwari gicagi kinene muno na ni tondu ni amenyaga maya gukorwo ni makoragwo tondu Saul ni atesete Daudi muno makiria. Muthenya umwe Daudi akiuria no kugie mundu umwe tu wa nyumba ya Saul ingikorwo ngituga na nikio mambirie gwetha Mephibosheth na ni ethirwo na andu aria meri moririo uguo maugire hari mundu umwe na nikionje gutui undu angika ndangiguteithia ndari maguru makimumenereria muno makiria no tondu Ngai ndendaga kumenya ka wi kionje ndendaga kumenya ka maundu maria uragerera kana ndendaga kumenya nu wa guciarire ndendaga kumenya ka ni wathomire athanaga uthi wethwo na ni mathire magietha Mephibosheth na Mephibosheth akimaka muno tondu ni amenyaga ni amenywo kuria turite ehithite na muthamaki arenda kumuraga tondu guka wao ni amutesete muno makiria agigitwarwo na giko agicoka riria ahingurirwo ena giko kiingi muno akirwo ni ihinda ria kukurianira imethe mwe na muthamaki ndirakuririkania ati ona ihinda riu no riguka kuri we ihinda riria riakinyaire Mephibosheth ni riguka kuri we urikanitie na andu nginya makarikania marona ndungituika ona ki ona marera mundu uri uragwetha wachana na yeye hawezi fanya kitu no rita riaku ni riguka na maundu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu. Muthe twina maundu maingi tugukorwo tukiaraniria na nikio ndirakwira thi thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya no nyitanira na ni Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa na no ukorwo githii thiini wa Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki. Muthe twina mundu ugwitwo EcoSave Mr. Wanjuki ni okite oringi na tondu ni arakorirwo agicagurwo andu aria megukorwo makinyitirira mwena wa riera thiini wa bururi wa Kenya. Ni arutite wira muingi muno agatamburwo ni UN agatamburwo ni mabururi ma nanja product yake kahimbirio riu bururi wa Kenya ni ronire ni ukumuhimbiria onake akorwo aria maratara na mararehe maundu maria maturigiciirie. Congratulations. Thank you. Ohoro waku mwega muno uraigua atia? Ngenete na gakenera muthikiriria kana mwiroreri tondu o likes yao kana comments na meka on Facebook kana social media yothe no ituteithagiria nginya kumenyekana. Wow. Na gakenera Kameme muno Kameme TV niguo ndu agutuhe platform ya kuwirethera maundu mara twinamo na ona magatika customers ingi muno ni Kameme TV na tondu githungu kiu no gigitucanganya tambo tutaririe atiri ati muracagurirwo kuna gwikaga atia kuri mwaka last year 2019 nito applyire through group etagwo Kenya Climate Innovation Center. Kenya Climate Innovation Center koragwo Strathmore University na ni matwirite tugikorwo twina maugite mundu ungikorwo na idea ngiteithiriria bururi ku adapt climate change kunyihia makari ma weather ugwiracenjia kunyihia ururucio wa riera no present project yake to present product itu itagwo Eco-Treat Waste Digester. Yes. Mami ro ramonire nira qualify gutuika among the best among the products igitumiro ti Kenya iki they are hari kunyihia climate change tondu angici tungika ona matungihanda miti mingi atia ku Kenya tuhiurie iji yothe ya Kenya kwa ina muti climate no irathi na mbere na gucenjia no hari kindu tungika ari kaundu tungicenjia mabũrũri mothe manyihie generation ya methane ni gas iria
kawaida mĩciĩ nĩ ĩtũmĩkaga ta kũruga imaga kĩoro-inĩ kĩa ng'ombe kana ona human waste kana waste yothe na marigũ mĩgamba ya marigũ no ĩthondeke methane gas no ĩrĩa nyingĩ more than 90% ya biogas ĩrĩa ĩthondekaga kana methane gas ĩthondekaga cioro kũrĩa gũtarĩ na mũndũ ũramĩcapture mĩtũmĩre koguo ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathiĩ gũthũkia. Nĩyo watwĩrire ĩthiaga ĩkomba ĩgathondeka mũrengeti harĩa igũrũ ĩkambia greenhouse ũtheri mũthenya ũrĩa umaga na riũa-inĩ rũgoka ũkaingĩra wega no wakinya thĩ ũgĩcoka kuma ũtukũ rĩ ũkaremwo nĩ kũ-penetrate karĩa kau tũkaga mbura kũgĩa na ũrugarĩ ũkagĩa ũrugarĩ ũcio nĩguo ũretwo climate change kana global warming. Ũrugarĩ ũcio wagiria matu meyũmbe rĩ nĩkĩo tũgĩa na kahinda kanene ka prolonged drought gũtekura na climate na weather ĩgathiĩ very high. Nĩtũronire Australia ĩkĩhĩa tondũ mĩtĩ yao forest ciao nyingĩ nĩ mĩbaũ na mĩbaũ nĩ koragwo na maguta. Rĩu ũrugarĩ ũcio wakinya na kwĩna kamwaki kanini maguta macio magũthiĩ marĩrĩmbũkĩte na gũtirĩ njĩra ya kũhoria mwaki ũcio. Koguo rĩu mũrĩkoragwo amwe arĩa mũrĩkoragwo mũkĩrora bũrũri tiga Kenya theri bũrũri ũrĩa rĩera rĩkwagĩrĩra. Mũno nĩ atĩ product ĩno twĩtaga EcoTreat no ĩhũthĩke kũnyihia pollution ya methane gas. Methane gas tauga ũngĩthiĩ Dandora nĩyo yumaga kũndũ kwĩna indo irabutha. Ũngĩthiĩ iganda iria ithondekaga ciĩna treatment ya maĩ ma gĩko ithĩnjĩro macukuru cioro cia macukuru smell ĩyo yumaga gas ĩyo ĩthondekaga kũu tondũ ndĩrĩ na rĩera rĩa kũigana rĩa kũhota kũmĩnina. Decomposition ndĩrahotithia waste ĩtuĩkangĩke ĩtagũthondeka methane gas. Na rĩu ndawa ĩno itũ ĩragiria gũthondeka kwa methane gas. Kaĩ nĩ mũrakĩiguire wega ndũkĩmageithio maririkanie ndikĩwĩkaga. Niĩ ndĩtagwo Daniel Wanjuki na ngoragwo ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Ecosave Africa na ndutaga maũndũ makoniĩ mazingira kana marĩa matũrigicĩirie nga advise client ũrĩa megwaka system itagũkorwo ciĩna thĩna harĩ marĩa matũrigicĩirie na tũgathondeka product ĩtagwo EcoTreat ĩrĩa ĩkoragwo na hinya wa kũnina gĩko ĩgatuĩka maĩ na maĩ macio no matũmĩke kũhanda mĩtĩ kana macokio environment matarĩ na ũrũrũ ũcio mũũru ũngĩtũma twĩte njũĩ ici toxic. Nĩguo Bwana Wanjuki ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia marĩa matũrehire mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩarĩria arĩmi mũno arĩa makoragwo hihi magĩtegemera marĩa matũrigicĩirie mbura riũa na maũndũ mangĩ nĩgetha gũkorwo makĩrĩma na nĩgetha twĩhũnie ta bũrũri. Rĩera nĩ rĩcenjetie nĩkĩ gĩtũmĩte rĩera rĩkorwo rĩgĩcenjia mbura ĩraurire Januari nĩkĩ na ndiuraga? Nĩ kũmenya atĩ climate change nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Ũgarũrũku wa rĩera ti atĩ nĩ gũtukĩrĩra ũgweteria ũkoragwo kũrĩ na ũtheri no nĩ atĩ mbura ĩrĩa ĩngĩaurire mweri wa kenda mbura ĩrĩa ĩngĩaurire mweri wa kenda nĩ yagire kuura na ĩkiura November na ĩno ya mweri wa kana tũretereire no okorwo nĩyo ĩroka gatene. Koguo climate change nĩ mũthogothanio wa rĩera maũndũ marĩa twetagĩrĩra mahanĩke na mũbango makaga kũhanĩka. Koguo tũtigeterere atĩ mbura nĩ ĩkaura mweri wa kana ũrĩa tũtigeterere. Ĩno nĩ ya mweri wa kana ĩraura? Ĩno no okorwo nĩ ya mweri wa kana. Nĩguo tondũ ũguo tũga rĩera nĩ rĩathogothanio rĩ ndithogothanĩtie na mũbango. Rĩu ũthogothanio nĩ ũguo nĩ wathogothania na rĩu nĩguo tweta change. Nĩ ithuĩ tũthogothanĩtie? Handũ hanene nĩ twetĩkĩrire gũcina maguta ma petroleum. Ngari ici ciothe wonaga rĩu carbon dioxide na methane rĩ nĩ ciĩtainwo no nĩ tugaga carbon dioxide na nĩ njega tondũ nĩ ĩkũragia mĩtĩ no methane gas tukauga nĩyo worse. No iganda iria tuonaga tũkĩruta carbon dioxide rĩ no cirathiĩ gũthondeka kamũrengeti karĩa tũkugaga gagũtũma rĩera rĩcenjie. Koguo hena contribution ya andũ tugaga anthropogenic contribution nĩ andũ macontributĩte handũ hanene gũcenjia rĩera na nĩ maũndũ macio tũgacina mĩtĩ rĩmwe forest
tukanyihia cover ya nyeki na miti tondu icio nicio cihotaga ku absorb carbon na tugakontrol pump carbon nyingĩ rĩera-inĩ koguo nĩ ithuĩ tũ contributed handũ hanene nĩ ithuĩ tũ contributed na ũngĩenda kũmenya ũndũ ũcio nĩguo rĩ kuma 1992 gũka nginya rĩu 2020 mĩaka ĩyo kĩndũ mĩaka 18 gũthi 18 nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mĩhiũ mũno thĩinĩ wa thĩ kuma rĩrĩa rwanjia kũiga records yani mwaka ũcio last year weather yarĩ climate yarĩ very hot no mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩũka rĩ ona nĩyo hota gũkĩra tũrabreak record ya mwaka o mwaka na kaũndũ gationekete mĩaka ĩyo ya gatene mĩaka ya 1800 gũtiarĩ na kaũndũ kau kuonekana mwaka ũmwe no ũgĩe na ũrugarĩ alafu mwathi mĩaka ĩngĩ 50 gwĩkage mwaka ta ũcio no rĩu tũrabunja record ĩrĩa tũrabunjĩte last year rĩu mwaka ũyũ nĩtũkũmĩbunja na next year ũguo mĩaka 18 ĩbuatanĩte tũkoretwo tũkĩbunja record ya ũrugarĩ kono tuge harĩ kaũndũ ka happen gatarĩ ga kawaida rugarĩ ũcio ũngĩthiĩ na mbere o gũbunjwo rĩ nĩkĩ kĩngĩonekana ũgwati nĩ ũrĩkũ ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩ thĩ nĩ ĩrĩ kũndũ ĩhithaga ũrugarĩ na ice caps kũrĩa gũkorwo na ice nĩ kũgiragĩrĩrio mũno gũtiga ndĩkamelot ndĩkamelot tondũ ĩngĩmelot nĩ yongagĩrĩra ũraihu kimo kana harĩa maĩ iria makinyaga koguo tũvirus tũrĩa tũnini twĩrĩ hakuhĩ na iria rĩnĩ tũgũkunĩkwo tondũ ice cap nĩ ya melot na maĩ macio nĩ maingĩha iria-inĩ na maĩ macio no mateithagĩrĩria ice caps nĩ iteithagia kũnyihia absorption ya ũrugarĩ kuma kũrĩ riũa tũcokere pole science nĩ nditũ Bwana Wanjuki tũcokere nĩ we rĩu ũkĩmĩmenyerete ta kĩrĩa atĩ rugarĩ kũrĩ thĩinĩ wa iria nĩ gũkoragwo na ice rugarĩ waingĩha rĩ ice ĩyo ĩkaringũka yaringũka iria maĩ makaingĩha tũ explainire rĩu kuma hau maĩ maingĩha rĩ harĩa iria rĩrakinyaga rĩrĩa kwĩna high tide rĩ kongerereka makambambata nini wakorwo ina kamũkawa karĩa hakuhĩ na iria-inĩ ũkona andũ nĩ mathamio nĩ hakunĩkwo na ũngĩrora kũrĩ kũndũ mũndũ ũgĩkwĩra mĩaka ya 60s mathiaga iria-inĩ magũrũ na rĩu ndũngĩkinya koguo harĩ contribution ya ũrugarĩ ice caps ikamelt haya na cia melot rĩu nĩ kũmaanisha kwĩna maĩ maingĩ iria-inĩ no thĩna ũrĩa mũnene ũrĩho nĩ atĩ ice cap nĩkoragwo ĩkĩreflectwo nĩ kĩndũ kĩerũ kwĩragwo nĩ kĩndũ kĩerũ ta ira na ira nĩyo ice cap kana snow nĩ ira ira nĩ rĩhotaga kũreflect ũtheri wa riũa koguo rĩkagirĩrĩria thĩ ndĩkahiũhe mũno nĩ tondũ ũngĩmenya mũndũ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ rĩ ũhumbaga gacati ka white kana blouse ya white nĩ ũkũnyihia ũrugarĩ no ũngĩkeheria wĩhumbe kairũ rĩ ndũgakucĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ ũrugarĩ ũcio nĩguo ũrathiĩ gũ contribute harĩ global warming kana kũgĩa na ũrugarĩ tondũ wagĩtĩkĩra wauga atĩrĩrĩ ice caps icio rĩ nĩ icokagia ũrugarĩ na kũu tũgatiga kũhiũhĩrwo mũno koguo tondũ citirĩ kuo rĩ rugarĩ nĩ ithuĩ tũ-absorb mũingĩ gũkĩra tũngĩra absorb kũrĩ na ice cap ira reflect ũndũ ũngĩ nĩ atĩ matu nĩ magaga kwĩyũmba nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nĩ wonaga ta rĩrĩa kwĩna kahinda kanene kena riũa tũmatu tũkaga rũcinĩ tũgĩkinya thaa 5 rĩ tũgathira koguo harĩ ũndũ waga kũhinga mbura nĩ yaga na nĩ ũndũ wa weather temperatures kuongerereka na kũratuĩka cingĩkĩria 1.5 degrees rĩu average rĩu ya last year yambambate na 1.5 degrees centigrade ona mbura no yage na no tũremwo nĩ gũgacoka harĩa twanjĩtie koguo rĩu twĩna kahinda kega mĩaka ĩratuĩka 12 kuma 2018 kumanĩca twĩna mĩaka 10 rĩu tũngĩaga gũcenjia rĩera rĩcoke ũrĩa rĩarĩ nĩtũgũkinya ĩtagwo tipping point a point of no return rĩu kuma hau ũguo okorwo nĩ nginya forest iria twĩna cio ikwambia gũtuĩka desert kũrĩa kũrĩ na maĩ kũniare tondũ twakinya handũ tũrangĩcoka na thutha that is worldwide nĩ njugĩre ti Kenya tũtirenda ku approach Kenya tondũ ona tũngĩka atĩa
Kenya ni percentage nini muno ya land ya thĩ. Koguo ũndũ ũrĩa tũreka gũkũ Kenya no nginya wĩkwo mabũrũri mangĩ. Koguo mĩcemanio mwathiĩ ya climate mũthiaga andũ othe? Nĩguo. Na ngĩkwĩra hĩndĩ tũrathiĩ gũthondeka ĩtagwo scorecard ya Sustainable Development Goals SDG atĩ mabũrũri mothe no mũhaka makinyanĩrie kaũndũ gaka nĩ kũhanda mĩtĩ ĩkinyie 10% nĩ mabũrũri mothe ti Kenya iki. Ti Kenya iki. Tũtingĩhota gwĩ save. Koguo no twĩke ũrĩa twahota tũcoke tũkaninwo nĩ ũndũ wa mabũrũri macio mangĩ matara catch up. Rĩu rĩ Bwana Wanjuki kũraura nĩkĩ thaa ici? Oguo tũkugĩte climate change ĩrelocataga seasons na weather. Weather nĩ ĩno ya ũmũthĩ na rũciũ wiki ĩmwe, weather nĩ ya 1 week. Koguo mbura no twetereire riũa rĩa January na February no rĩage gũka. No ningĩ no gũthiĩ mũno gũtuĩke mbura ĩrĩa ĩngĩkaura mweri wa kana rĩa yaura mweri wa January. Nĩyo yaurire. Ĩtagwo relocation of seasons. Season ĩrĩa ya planting season ĩrĩa ĩgakorwo yũkĩte mbere na mĩeri ĩrĩ. Nĩ ũkwati ũhana atĩ ũcio? Nĩ ũgwati mũnene tondũ rĩu arĩmi aitũ marorete story cia ngigĩ o rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhanda. Tũbatiĩ tũhande nĩguo kũrĩ mbura ĩngĩ ĩgoka. Nĩ tũhandaga na mbura ĩkaga gũka. No rĩu rita rĩrĩ consistency ya wiki igĩrĩ mbura yurĩte. It means that you should andũ magĩrĩire kwambia kũhanda. Magĩrĩire kwambia kũhanda rĩu. Nĩ kaba igatuĩka nĩ mũkahanda rĩngĩ kuongerera no rĩu atigatuĩke kĩmera nĩ kĩora. Kũringana na andũ arĩa maroraga wega rĩera rĩ, ta rĩu we ũroraga thĩ ĩrĩkũ, nĩ andũ arĩkũ makoragwo me very consistent kana makoragwo very accurate na ũrathi wa rĩera wa kwao, kana ũroraga kũ igũrũ we? Wangeci tena nĩ kwarĩ raithi ona wathomaga atĩ mweri wa kana nĩ ũkaura kuma mweri fulani. Nĩ kwarĩ na njĩra njega mũno ya kũdetermine. No rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota kũ predict weather ya kwao akahota. Ona America arĩa me mbere mũno matirahota. Are you for real? It's for real. Tondũ na macini citũ cimenyerete ũguo. Ũthimi witũ wa rĩera ona meteorological ya gũkũ Kenya tũraborwo mũno kuma kũrĩ mabũrũri mangĩ tondũ wa Google weather kũrĩa ũramenya kũrĩa gũkaura wiki ĩmwe ĩroka. Ona no mararigwo nĩ kũ predict. Nĩ tondũ koguo kĩrĩa andũ matieharĩirie. Aca nĩ tugire kwĩna mũthogothanio wa rĩera weather ũrĩa tũmĩũĩ. Koguo ũngĩthogothania kaũndũ ndũngĩhota kũ predict ugete ndĩna magũkaura mweri 31st wa andũ arĩa maroraga rĩera maroraga andũ arĩa matwĩraga nĩ gũkaura mwĩharĩrie nĩ gũgakorwo na kĩguũ makoragwo monete kũ, makoragwo marorete kũ? Traditionally kwarĩ na weather pattern na nĩ kana tukĩaria tukauga atĩ tena nĩ wa no etagĩra mbura yure mweri 30 mweri 20 kana mweri 21 wa March na nĩ yauraga tondũ niĩ ndirikana my mother nĩ arindaga mbembe 10 days earlier nĩguo by 21st rĩrĩa mbura ĩkaura tũhande na nĩguo tũmũteithie kũrĩmĩra mweri wa kana tũnanacoka cukuru. Geria ũmũthĩ no gĩtheri kĩu no ũrĩire kana ũkĩhe ngũkũ nĩguo tondũ mbura wa expect 21st nĩ ikaga kura. Ũguo ndwĩna ability ya kũ predict beyond meri wiki ithatũ. Koguo arathia rĩera marũmagĩrĩra ũguo mami aitũ arathia rĩera maroraga andũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ no ngirikana Bible Jesu nĩ augire atĩ mũngĩona itu rĩrĩ kuma mwena wa yarĩ south nĩ mugaga nĩ gũkura. So it was that easy to predict. It was easy. Nĩ kwarĩ raithi mũno kũ predict nĩ gũkura. No ũmũthĩ no rĩũke na rĩage kura. Koguo andũ a rĩera matimenyaga kĩrĩa mekũrora. Mangĩtũra ũma matikoma we. Nĩ patapotea? Nĩ patapotea. Okay, hena rĩu nĩ shiftĩte kuma ĩrĩa prediction ĩrĩa yarĩ so sure. Atĩ mũthenya mũna nĩ gũkaura kana wiki mbura February no magakura kabura karĩa karĩ ga gũthambia mweri. Kaura 10 to 14th of February na etagwo maguna ng'ombe. No rĩu tũtiũĩ ona gatiũkaga hĩndĩ ĩyo gokaga. Na rĩu
mweri mbura ya mbere yanjagia mweri wa gatatu around 20th iyo riu gutire angikorwo uguo niguo gugwithie na mbere Bwana Wanjuki andu meko arimi magirirwo kumenya atia angikorwo tutingihota gu predict mbura ikura kahinda kaigana atia na ri kaura ri does it tell that twinugwatini ta bururi thiini wa utonga wa irio na te bururi ti Kenya tugire ni mabũrũri mothe mena thina Zimbabwe irari na ng'aragu ona riu ndithirite tondu kwaurire kabura kaurite all last year around March kimamakia tondu ukina hugo nene muno no guticoke kura thutha ucio tukiuka tukirwo ati mbura itu iregeire Tanzania iraregeire oh by the way na tukinya ati no yagiukira rita but tula twame expect na ndio kina intensity kana na uritu ria tumenyerete koguo ti Kenya yika ni mabũrũri mothe Australia makihia kuri mabũrũri mangĩ na marari na flooding mwana wa south ni kuya kurahia na ku northern hemisphere kwina snow heavy ma recorded heaviest snowing December na matari mona niguo tukuga ni dislocation of weather patterns na ku intensify irari mumenyerete snow ya ijira thaturi yo kamita igire igakunika manyumba mabara na ke koguo gaundu kau ni kaundu kari gutuka gagukorwo kari more common koguo ciana citu na the grandchildren weather yao ndigakorwo area koguo riu ni kuga riu nginya ku snow yao irokire iratuika nyingi ni guthama mekwambia guthama riria gwakuhiriria ihinda riu na matirathamaga tene matirathamaga ningi kurarira ithingitha thatu cia ice na weherie na giciko niguo ngari hetoke no riu irari kuo no matingirageria ni tukoretwo tuki experience snow thiini nginya ndironete hindi ingi makiuga Laikipia ni kuratuikire Australia timena kiria summer na winter niki kiratumire twambiririe kuona ice thiini wa bururi witu na mbere gutionekaga climate change ni ku intensify akoro turathiaga deep temperature ga kinya 6 degrees na kiamba tamuno gathi 35 riu turongerera cycle yo ya guthie na iguru na thi riu irathie gathie below 0 below 2 degrees minus na ikamba ta kinya mwana iguru 42 koguo ugu nugo tra aspect guthie na mbere koguo hindi no turona ice ni guthie thiete igathie thi muno nginya gathie 0 koguo kuu gukorwo kuhehete piu makiri uria kuri kwahea muno kundu kuu gutone Laikipia na ni kionete laini cia kuraga kundu kwari na weather turauga predictable riu kuraga throughout ngiura thimu mucie njiragwo kuraurire hwae kamuri na ni January ni February heavy rainfall itali expected koguo kuri na those changes na riu create weather ya kura okoro itagwo localized weather maturia kwa urari ria kwagĩa na kaũriũ kanini ri na kwĩna ũrugarĩ mũingĩ makambata magathie kundu matathi ya kawaida magathie levels igũthie magũthie magathondeka ice riria kuriura tondu ni unstable matu macio marioka mahiga maigana kanyongo gaka riu no kuri mabũrũri no ngari cirabunjwo macicio kamomoro kĩrĩa bonnet nĩ ũndũ wa ũritũ wao UN na mabũrũri ma marũya nĩ makoragwo very vocal kana makiarĩrĩria na manyitĩte ũhoro wa rĩera na ũritũ mũingĩ mũno Kenya tũrĩ twakorwo serious ũhoro wĩgiĩ rĩera na marĩa maturigicĩirie tondũ UNEP ikoragwo Kenya kuma 1972 headquarters ya environment ikoragwo Kenya na ndika nĩ ũndũ wa association ĩyo nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ mũno mena igĩrĩrĩku gũkonie gĩthomo kĩa environment na either by choice by default we had our own Wangari Maathai na Karistas do you ever think nĩ ũreciria despite gũkorwo na Wangari ũrĩa andũ aingĩ tiga rĩu andũ athomi nĩ moĩ mũndũ wa kawaida kũrĩa thĩ oĩ arũagĩrĩra mĩtĩ na in fact no ngemuria bata wa mĩtĩ ude kumenya muno na matiĩkĩrĩire muno civic education nĩrĩ akinyira Wanjiku riu tiga riu inyuĩ muthomete na muthia mĩcemanio ya UNEP okay thina nĩ atĩ
arĩ gĩthomo kĩa gũthomithia andũ bata wa rĩera. Okay, kĩrĩ kuo nĩ tũthomithanagia no tũti-interpretaga ũndũ ũcio twathoma kĩrathi gwĩka practical. Na rĩu Wangari Maathai nĩ ateithirie my mom na your mom kũhanda mĩtĩ. No we na ciana ciaku mũtirĩ mũronio bata wa mĩtĩ. The generation ĩyo yathomire ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ kweherehera. Tũratigwo na my children arĩa moĩ kũhanda mũtĩ nĩ ũgekĩra t-shirt ũkahanda mũtĩ ũmwe ũka celebrate occasion. No kũhanda mĩtĩ kũrĩa tũrabatara nĩ tũhande mĩtĩ ta gũtarĩ ũndũ tũĩ gwĩka. Tũhande ukiuma Nairobi wĩthiĩ nginya Mombatha ũhande mũtĩ o harĩa hothe hangĩmera mũtĩ. Reke ona okorwo nĩ mũgũnda wene rĩrĩa goka rĩ, tondũ mĩtĩ nĩ gũtemwo yatemetwo. Kũndũ kũingĩ ũgĩthiĩ nĩ ũkoraga itu cia mĩtĩ yatemetwo mĩaka ya gatene. Twabatiĩ kũhanda mũtĩ tũtoĩ kana nĩ mwene na agatũrĩha tondũ tũbatiĩ kũrĩhwo. Kĩrĩa tũrahandĩra nĩ our future generation. Tũhande mĩtĩ ta twĩna desert. Kenya nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo desert. Na ngacokia ngatho harĩ mũndũ wetagwo Mathenge warehire kamũtĩ getagwo Mathenge tree. Korwo no tweane kĩheo mũthuri ũcio abatiĩ kũheo kĩheo kĩnene mũno. Tondũ North Eastern yarĩ desert. No mũtĩ ũcio ona akorwo nĩ ũrĩ mathara nĩ ũndũ wa cukari mũingĩ. Mathenge mũtĩ ũcio warehete thĩna ũguo nĩguo ũrauga no aheo kĩheo. Mũtĩ ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩguo tũtwaragĩra makara tondũ ũkũraga na ihenya mũno. Na nĩ ũheanaga tree cover. Cover ĩyo ya kũhumbĩra desert ndĩkagĩe na rũkũngũ. Ũngĩthiĩ mwena wa Tana River, Garissa, mũtĩ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno. Na ithuĩ tũbataire gũthiĩ tũhande kũrĩa gũtarĩ mĩtĩ kũhandwo mĩtĩ ĩrĩa. Mathenge ĩyo ĩna mathĩna maingĩ ũguo. Mathenge ĩyo tondũ nĩyo yatũhe makara. Ĩnamo mathĩna mau mayo. Nĩ tũkũgũrĩra mbũri citũ Colgate. Cikĩgiri. Take a diet, part of their diet. Koguo nĩ mũtĩ mwega ũngĩhandwo desert. No matigakĩrehe Nyandarua tondũ kwĩna mĩtĩ. Nĩguo tũga kũrĩa kwarĩ na riũa. Niĩ ndathomete geography nginya university nĩ hutĩtie geography. Nĩ njũĩ North Eastern na ndathomire kũndũ na kũu. Turukana. Koguo nĩ njũĩ weather ũrĩa kwahanaga. Nĩ njokaga ngathiĩ na kũu ngauga gũkũ nĩ gwacenjirie. Kamũtĩ kau kahandwo Mathenge tree nĩ teithĩtie mũno. Tũcokerie mũndũ ũngĩ wetagwo Lord Daramea. Nĩ gũtũrehera mũtĩ ũrĩa tiga mũnyua maĩ. Mũtĩ ũyũ wetagwo yellow acacia. Ũrĩa ũkoragwo Naivasha Mĩrera. Mĩrera Naivasha. Ĩteithĩtie handũ hanene mũno. Ũngĩthiĩ Kajiado mĩtĩ ĩrĩa mĩnene mũno nĩyo. Na nĩ kũrĩa yarehirwo. Koguo tũngĩ-recognize ũguo mũtĩ ũcio harĩa mũndũ ũrĩa kũhanda mũtĩ ahande mũtĩ ũcio ũkwĩrũgamĩrĩra ũrekie mbegũ na ũthiĩ na mbere na gũkũra. Tondũ wathiĩ wahanda mũtĩ Ngong Hills ũhande podo tree ndũrĩ hĩndĩ ũkarekia mbegũ ĩkũrie kũu kana koguo mũtĩ ũcio ũgũtũra ũrĩ wika. No na mũtĩ ũcio warehirwo Naivasha na ũngĩthiĩ nginya Namibia. I've driven all the way to South Africa and Namibia and like mũtĩ ũcio the yellow acacia is the most prominent plant. Na koguo tũngĩenda gũcenjia weather nĩ mĩtĩ ĩyo ĩhandwo. Sasa thĩinĩ wa rĩera na maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũthiĩ to the basic mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria. In fact nĩ ũkoraga such things are not popular. Andũ na matiĩroragĩra tondũ mũndũ wathiaga switch arenda gũthiĩ kũrĩa kwĩna maũndũ ma social. No ũkore ithuĩ tũtikwĩrorerwo mũno tondũ maybe people don't understand. Tũthiĩ basic mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ agĩrĩire kũmenya atĩa maũndũ marĩa megemainie na rĩera na kĩrĩa ara contribute thĩinĩ wa rĩera rĩa bũrũri. Ũndũ wa mbere mũndũ wothe wĩna ng'ombe gwake mũciĩ contribution ĩyo ũngĩka nene mũno nĩ kuoya rũrua rũu rwa ng'ombe ũthondeka ka biogas kanini tu nĩguo ndũkanauna ngũ. Biceri thutha waku ĩrauga atĩ tũrugaga na ngũ ici cia gũtonyania. No tũcenjie ũguo tũtigahũthagĩre ngũ kũruga nacio. Macukuru mothe magerie ku-adopt biogas tondũ kĩoro kĩa arutwo nĩ kĩgeni kũmarugĩra irio ciao na nĩ free. Nĩ nyonaga kana thirikari ĩkĩheana tenders cia ku-improve macukuru atĩ marenda mũndũ wake septic tank kana nyamũ ĩtagwo biodigester. Tũnyamũ tũu nĩ tũũru mũno tondũ tũthondekaga methane gas as part of the product ya waste management na gagathiĩ rĩera-inĩ gatarĩ na mũndũ wahũthĩra. Korwo nĩ thirikari ĩthondeke program atĩ cukuru ciothe ĩtuĩke nĩ watho
ati mwaka uyu mutikayo capitalization cukuru agiko mutina project ya kuninia utumiri wa ngo matige kutumira ngo mahuthire cioro kia arutwo guthondeka biogas kuhuthira biogas na teknolojia ya guthondeka biogas ni huthu muno tondu ndihuthagira cuma tugiakaga nyumba ĩtaro nditumagira cuma nyingi muno cia kunyitira nyumba nazo icio no biogas yakagwo na ihiga ritheri ihiga ritheri kanyamũ karĩa ũtũmagĩra cuma nĩ cuma ithatu kana ikorwo irĩ ithatu ti inya nĩ ithatu cia R10 kana R12 kana tũciĩtaga D12 thikũ ici ati cuma ĩngĩkũhũthĩka kuma hau nĩ wagĩa gas na no mũthondeke arutwo no makie ndoro mathondeke bricks cia gwaka biogas koguo no ĩkorwo cost zero harĩ cukuru. Tekinoronjĩ ya gwaka turinite mabundi maingĩ mũno a gũthondeka biogas technicians na ndarabatara gũkorwo cukuru thikũ magikĩrĩtie ithatu arabatara gũthiĩ thikũ ithatu supervise kĩanjĩrĩrio supervise gatagatĩ na supervise ngaci ĩkĩtwarwo marumu mariko koguo tekinoronjĩ ĩyo ĩbatiĩ gũtuĩka amplified yani nĩ ũtũmaga acceleration ya tekinoronjĩ ĩyo ya kũnina biogas ya kũnina ũtũmĩri wa ngũ tuongerere ũhoro wa biogas na tũgirie biogas ya cioro gũthiĩ rĩera-inĩ ĩtagũteithia mũndũ tondũ nĩ tugaga atĩ methane gas ndĩrĩ nyamũ ĩtũmagĩra kũrĩ bacteria ĩtũmagĩra methane gas no ikoragwo 11 kilometers below surface iria nakũu thĩ kũrĩa gũtakinyaga ũtheri koguo rĩ na ithuĩ tũra produce biogas rĩera-inĩ gũkũ koguo ĩthiaga na igũrũ methane gas nĩ very light ĩthiaga na igũrũ yathiĩ na kũrĩa ĩgakoske global warming koguo tũtibatiĩ gwĩtĩkĩria ĩthondekeke ona haya that means riu turarĩrĩria ũhoro wa kũndũ kũingĩ hihi ta mathukuru-inĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ma college-inĩ na ma universities-inĩ marĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra na mũciĩ kũrĩa kwĩna rũrua rwa ng'ombe na arĩa mena kĩrĩa andũ aya mena maburoti nĩ kũrĩ na tekinoronjĩ ya gũthondeka biogas kuma buroti amendagĩrie kana ĩgathiĩ kwao ndũkũmahe piping free gwakwa nĩ kũrĩ na ngasi gwakwa nĩ kũrĩ ngasi one of the advantage nĩ kũrĩ na maĩ recycled makuma recycled waste water na koguo ũyũka ndũrĩraga indo icio cierĩ koguo nĩ mũndũ no take advantage ya mũndũ ũraka tondũ buroti maguta ciakagwo nĩ agĩkũyũ no ake buroti na septic tank yake amambatĩrie gasi amahe at an extra cost because it's very expensive kũgũra gas. Exactly. Wow. Is it sustainable? Nĩ sustainable tondũ nĩtuonaga ũngĩkorwo nĩ separated maĩ ma bafu matigatwarane na maĩ ma kĩoro kĩoro nĩ kĩiganu gũthondeka biogas ya gũsustain andũ acio me plot ĩyo maĩ ma bafu maseparatwo na matigatuĩke part ya kĩoro matigathiĩ sewer tank ĩmwe tondũ thabuni nĩ thũkagia bacteria ithondekaga biogas thabuni namo maya waugire matwarwo kando maya mageka macio nĩmo tũrĩ na ndawa nĩyo tũga nĩ acceleration nĩguo ingĩre market ĩtagwo EcoTreat waste digester ĩmakonibataga magatuĩka maĩ matheru no macokie nyũmba flash cioro namo. Wow, oro rĩngĩ no matũre mathiũrũrũkaga na no makorwo magĩtũmĩka kũnja water flowers no water watering kana gũthambia kabro kana ona kũrĩ andũ mahũthagĩra nginya gũthambia ngari. Wow. Na tekinoronjĩ ĩyo twĩ nayo tũtikũhoya kuma mabũrũri mangĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria uge kiugo kĩa mũico na mũtwĩre ũrĩa ũngĩoneka nĩ kũrĩ mũndũ hihi kũrĩ ũrenda maũndũ macio ma buroti na hihi no ũkĩmũ connect kũrĩ andũ arĩa mangĩmũthondekera biogas na andũ arĩa megũ treat maĩ maya magĩtuĩke reusable no twĩre kũrĩa mũkoragwo. Thank you. Mwĩroreri-inĩ twĩ na tekinoronjĩ kambuni ĩtagwo EcoSave Africa na nĩ tũsupportaga makambuni maingĩ marĩa mathondekaga ũhoro wa waste management. Andũ a biodigester nĩ matũĩ tondũ nĩ mahũthagĩra product itũ gũthondeka system ciao tondũ product itũ nĩ ninaga mũnukĩ mũru kana nĩ biodigester-inĩ kĩoro gĩa pit latrine kana septic na ĩkahotithia maĩ macio maume marĩ matheru ũndũ mangĩhũthĩka kũhanda mĩtĩ kana gũkũria nyeki. Na tekinoronjĩ ĩyo ndĩrabatara atĩ mbeca nyingĩ, ũrabatara o kaũndũ karĩa ũngĩakire septic ya kawaida
kaundu ogere kindu 25% na tugakwa sure project yaku ina miaka igana rimwe nduri hindu ka exhaust mai na nduri hindu ka ukenja irima ringi kana wake system njeru geria ungihota utuike climate resilient ucenjie uria turahuthira mai na ku improve system techo cia recycling na nikuo turathie niguo tugiririe ugaruku wa riera. Kambuni itu ikoragwo kambuni itu EcoSafe Africa ikoragwo Kitengela adu opposite Eastmart supermarket nyumba itagwo Trade Center na no tunyitithie na namba ya thimu ni 0721 27 9688 kana jokera 0721 27 9688 no tunyitithie ng'enda-inĩ cia social media EcoSafe Africa @EcoSafe Africa kana www.ecosafeafrica.co.ke nigutukonana na tuguteithiriria. Thengiũ muno na nĩ njũĩ nĩ ũkũrehe kĩmenyithia ndĩmathomere andũ arĩa matarĩ mathii na mbere na kunyita ũhoro ũcio. God bless you. Thank you nĩ ũndũ wa gũkĩra na congratulations once again nĩ ũndũ wa gũcagũrwo kũrĩ arĩa marĩgitagĩra rĩera. Mũrothi na mbere na kũneneha. Thank you. Na nĩ Kenya yothe ĩrateithĩka harĩ kaũndũ kau. Nĩguo. Tũkakenera. Tũthiĩ na mbere na gũthomithania ũhoro wa marĩa maturigicĩirie na rĩera ritũ tondũ tũgũcabaithu othe. Thank you. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tuma na Bwana Wanjuki wa EcoSafe Africa agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ marĩa maturigicĩirie mũno mũno nĩ ũndũ wa kuwe kũmenyaga maũndũ marĩa ũtagĩrĩire gwĩka na marĩa wagĩrĩire gwĩka na nĩ wakĩigua mena maũndũ maingĩ marĩa magĩkaga. Tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Mwatha himself na tũgũkorwo very strict tũkĩarĩrĩria maũndũ ma muoyo na ũtiganu wa muoyo waku na wa ng'ombe na wa ngũkũ na mwisho tugeka atia maũndũ marĩa magĩrĩire kũmenya ma muoyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Tũgũkorwo na Pastor Mwatha ndũgathiĩ haraya na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe one on one njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Twambe tũthiĩ thũgũrĩ-inĩ na nĩgetha tũmenye